Ona thengia kaunti ya Nyandarua gũkorwo ĩrĩ ĩmwe icigo iria ihũnagia bũrũri, kũrĩ na matũra maingĩ makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu kumanagia na wagi wa mbura ya kũigana. Kwa mũhiano matũra-inĩ matiganĩte wadi-inĩ ya Kaimbaga thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkarau, aikari marauga marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kumanagia na mĩmera ĩrĩa marũthagĩrĩria kwaga gwĩka wega. Ng'aragu yumanĩte mbura nĩ ĩrambĩte gũcererwo ĩkaga, rĩu ona kinya twaru tũrahandĩte rĩ tũrathirĩra thĩ, rĩu twarĩkia gũthirĩra thĩ rĩ, rĩu harĩa ĩracokire kura rĩ kinya tũtirĩ na mbegũ. Gũthiĩ ũguo nginya kandutura guothe no ng'aragu theri, tondũ nĩ kwarire riũa, rĩrĩa twahanda kabura gakiura ciamera riũa rĩkĩara, rĩu irio icio ciothe irahũrirwo nĩ riũa, mbura ĩgĩũka kura mbembe icio irathukire twĩ tũnini mũno twĩ tũkuhĩ mũno, rĩu gũkũ no ng'aragu. Kũndũ gũkũ nginya waru nĩ tũhandaga, nĩ kwa waru gũkũ nĩ Nyandarua, na waru icio ciothe irarĩkirie kũninwo nĩ riũa, ona mbegũ ndĩroneka. Gũkũ mbembe mboco ni kũraga ni meraga wega na igakũra wega, no mbura rĩrĩa yacererwo nĩ twangaikaga mũno. Ũngĩikia ritho ũrĩ kũnene matũra-inĩ maya ma kĩrĩma na kĩhũrũre, ũratũngwo nĩ ũruru wa mĩgũnda, no wakuhĩrĩria ũgatũngwo nĩ kũhinyara kwa mĩmera ta mbembe na waru iria iratuta cirĩ o nguhĩ nĩ wagi wa mbura ya kũigana. Aikari arĩa twaranĩirie nao ta Agnes Wairimu na Frida Kanario marenda thirikari kũingĩrĩra na kũmahe irio cia ũteithio hamwe na mbegũ cia kũhanda cia mĩmera ĩrĩa ĩngĩtiria riũa inene. Ndũrĩkĩhoya he thirikari nĩ tũreherwo irio na mbegũ mũno tũreherwo tene, tũtikareherwo rĩrĩa kurire atĩ nĩrĩ tũrareherwo mbegũ tũhande. Ũgwati wĩkuo tondũ rĩrĩ, rĩu kinya ciana nĩ ciacoka cukuru, tũtirĩ kinya kĩndũ ũguo tũngĩnyita tũcokie ciana icio cukuru nacio, ona kinya mwana ũcio nĩ arakinya akoria atĩrĩrĩ, mamu nĩ muonire kĩndũ mũngĩkĩrĩa, nĩ ũrĩa rĩu gũkũ kĩhandire. Iria tũngĩhoya thirikari, whether nĩ thirikari nene kana nĩ thirikari ya county, ikorwo ina programs kana ikorwo ina mibango ya gũkorwo ĩgĩhe andũ okorwo nĩ maĩ, okorwo nĩ mbegũ cikũkorwo nĩ drought resistant, nĩgetha rĩrĩa maĩ maga rĩ mũmera ũyũ no nginya thiĩ na wĩkate na mbere na gũkũra. Mweri ũyũ tũrorete wa kenda nĩ tũgũkorwo tũkĩhe cooperative citũ waru icio njega iria itagũkorwo ciĩna mũrimũ wĩtagwo wa gathuri, na iria cikũhota kwĩyũmĩrĩria ona riũa rĩara kana kwagĩa mbaa nĩ kwĩyũmĩrĩria. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha nĩ ĩkĩrĩte mũkonde atĩ kũrĩ na matũra mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu kumanagia na maũndũ marĩa maumanĩte na ũcenjia wa rĩera. Augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũnyitĩrĩra arĩmi ũrĩa kũngĩhotekeka nĩguo aikari matigatangĩke. Ribota Inooro TV kuma Olkarau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.